na kiumia giki gikorete mutongoria wa bũrũri kuria State House riria aragia na andiki mohoro kuma ceceni iria ikoragwo ikimemerekia na rũthiomi rũrũ tũraria naruo na nĩ ũgirangire maũndũ maigana ũna na tũkũgeria kũhutia mamo na hiyo na twarĩrĩrie mangĩ maumĩrĩte kiumia giki na marĩa tũratanya nĩ makorwo makiumĩria thĩinĩ wa kiumia giki tũkĩte ona mwaka ũyũ wothe tũingĩrĩte wa 2021 na wa 2022. Njĩtagwo Francis Gachuri, karibuni sana. Ageni marĩ gũkũ, Isaac Mwaura, karibu sana. Nĩguonire handũ kanitha na ndona wĩinĩte mũno. Nĩguo. Tumako ũrĩa kanitha wa PCA Kibo. Twĩna mũrata wakwa wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro. Nĩ tũgũthiĩte gũcerera andũ akũu kũu nĩguo kanitha wakwa mwega. Na nĩguo kanitha wa Reverend Mutahi wa Thengo. The incoming moderator wa PCA. Tukiuma na kaharambi kanini. Karibu sana. Mheshimiwa Sabina Wachege. Ona nĩ nguonire kũrĩa ũguo matũra-inĩ watinda up and down. Ndatinda Murang'a. Na ninyi mo kanitha wa PCA ngũkĩciria mũthenya wa kanitha wa PCA. No muno makiria njerete Murang'a town PCA tuma na exhibition ya mwanake muni witagwo Kavathi. Uraruta anake itu uhoro wa art, uhoro wa ucori. Akerutira mweri mugima akoretwo akithomithia twana tunini na anake na iretu uhoro wa ucori na umuthe niguo mekuhinga exhibition iyo kugo kundu ku ndatinda. Karibuni sana. Reke nyambĩrĩrie hau ndĩmwĩrire kiumia gĩkĩ kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Mũtongoria wa bũrũri ararĩ kũrĩa State House mũthenya wa Jumatatu na akiuga maũndũ maigana ũna na mamwe mamo ndamathikĩrĩria ndaiguire tarĩ kũgeria kwĩra andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya ni marahenio na ndaiguire akiuga kaundu ka muthemba ũtareke wĩigue. Tiga gũka haha kũhĩngĩca iria maiyaga o mũthenya nĩ ikĩrĩte bilioni icio igĩrĩ. Andũ aya nĩ bure tondũ rĩ na ndikũhetiga kwĩgeka atĩ kuuga ũguo tondũ ũrenda gũtwĩra atĩ nĩ ikũhũthĩka bilioni igĩrĩ, nĩ ikũhũthĩka ndiwe bilioni ĩmwe, nĩ ikũhũthĩka kĩ nĩguo we iria ciaku ũrahũthĩra rĩ o mwaka nĩ cigana. Na nikio ndiroiga confusion ino yothe irarehwo ri kari ria mbere gukorwo na githurano mbeca iria amwe maiyete iria turageria gucokereria maiyete na project cigana ona ni ndigutinda ngicigweta guku ri cikijete bilioni cigana tigai guka kureherwo ngano cia marimu rorai kiria turageria kuhingia mutikahingwo maitho haha ati kiria gikuhuthika ni giki kiria gegucoka kumira gikorwo gikinene maita 10 na kiria gagugitira we na igitira ciana na ciana cia ciana ciaku githiti kio kina bata kana ine ati andu itu kuhitokia ni muthenya omwe kana kuguithia ni muthenya omwe no muturire no wa miaka igana mwiyurie niki kinene na niĩ nĩguo ndĩroiga niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩraringĩrĩria gũtirĩ mũndũ ndĩralazimisha no ndĩramuria mũkwĩhoka mũndũ handu ona gikuyu ni oigire inukaga na kiria meretie reke itwambe tumerie giki ki haha kiria kingi tugoka kwĩrwo ri gire to gitu thina wi ha mundu wakwa. Mheshimiwa Isaac Mwaura kiu kirero yumbukaga na kio ya meria ri ndaigua tarĩ ndereti ya BBI na ndaigua mũtongoria wa bũrũri akĩgeria kũmereria ndahutio kabaiti kanini tu no nĩ aririe maũndũ maingĩ mũno mayo akaiga andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ marahĩngĩcwo. Ndio kana we mwarĩa marahĩngĩca andũ a Mount Kenya ũguo president arauga. Ona hanini niĩ ndigũtirĩ handũ ndĩrahĩngĩca andũ a Mount Kenya region gwĩciria kwĩna andũ makuhĩrĩirie president mataramwĩra ũrĩa kũrĩ atĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya matirĩ marayũkia BBI na matikomeyũkagia matĩra agĩkorwo acio me hakuhĩ na president meguthi oguo maraiga maundu macio makorwo matiramahinya wega niki tondu uririkane wega BBI yoka andu matimithomete na nie ndaikarire mathaa 5 ngimithoma mundu ni guthoma BBI mathaa 5 ka ni guthie gucaria gya kuria na warora uri economy thukite andu matire na mbeca mehuko economy ni thuku ri wajia kwira andu ati uhoro wa ati macenjie katiba ri matirona value ya uhoro riku ningi andu aria majirie gukorwo nio marendia BBI thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni ma confirmire fears cia andu a gicigo iki gitu ati handu medie BBI majirie kuhura deputy president William Ruto na nĩ wega muno BBI no ri ni handshake nio yumanite no horo riku na makiona Raila hau na ukoneka ta ni kweheria Ruto nigetha Raila kiatia aingire takinyiroro hau. Mheshimiwa Sabina
how president arauga andu ni marahingicwo andu a gicigo kia Mount Kenya ni marahingicwo ni marahingicwo muno no ndoigwa maura ureuga ni amwaura na ndikwa ni amwaura gwikite atiriri otoguo maura narrative yo arehe na niwe koretwo ikirwa andu aitu makoretwo makirwa BBI ni Raila murareherwo matikoretwo makirwo kiria githiini wa BBI ataru maura ni ageni muno gani amithomire mathaa matano ndiwe ta mundu nominated wa nominated na kiama kia Jubilee ni president effort irekire ni ramenya andu mena mathina ni manato Kenya across the globe kwina mathina maingi muno ni mandu ni marenda gucaria irio na matire na mahinda ma guthoma BBI yo nowe ari nominated senator wa kiama kia Jubilee ni makinya marikwa kinyukitie kumaira maundu maria methini wa BBI na ni manogo ni thiete ni thirukite muno thini wa ground na maura ni ni ndi mundu wa ground muno na taruta ira twatire tugithiruka na mheshimu wa munya na ni morori andu ni mutithomete hitu tithomete no twende guthoma na he mutumia ungiira handu hetagwo gococoro gi atirire ona mwamirehe mumirehe ginya na gikuyu niguo tumenyite wega kogwa andu itu ti BBI maramena andu aitu ni content kara kiria githini wa BBI matawe muno kana mataukirwo na aria makoretwo makiaria uhoro wa BBI ri ni akumenereria kwira andu atiriri he githicio kire kumurehera Raila atiriri ngorie gacuri president anacokera rimwe meri matatu akiuga ati ni gutiri mundu ndamureheire na ni ndagwire tugie na thayo na ndire ndeuga uria ngauga uhoro wa 2022 na kira andu aitu atiriri thomai auga kuhitukia ni muthenya umwe na kumiguithio ni muthenya umwe no tutikahenio benefit iria cithini wa BBI na nguga muno ni tandura mumite hari kirima aria maigua ruthime ru turaria na hwaini wa umuthi mamenye otoguo president auga kwiriro tikunengerwo na wenyiteire ndahana wikonotete kogwo content iria cithini wa BBI uhoro wa fund iria guka thini wa matura maitu taru MCA itu ona taru gathi kuigwa marauga ati ona oni maretereire merwo mathi makendie BBI o haria MCA wothe withini wa bũrũri wa Kenya uramenya World Development Fund yoka ni kumateithiriria muno gukinyira wanjiku ucio we mashinani mathina macio mekuo niguo president uteroriria atiriri no tukorwo ni makwina mathina no tungimanina atia na kaundu kamwe gako manina ri ni maundu maria methini wa BBI na ni maundu andu marutire maoni ni nda participate ndarutire maoni no andu ra mahurire BBI kumatene no ririkane kuhindira gwanga ni baba ikuru gitwaga Bluebird initiative matiameyukire ko matietikire time kumenya kiria githini kogwo andu aitu ingenda kumera atiriri tuthome tumenye kiria githini na tutue matua na kura utire mundu karingiririo mwena uria gaikia mundu e free o gwikia kure kuria kende atiriri Isaac ndathikagiririo guo to ni ngithikagagiriria andu ri kiria kina thina ni kiria githini wa report na mendekithia ma gucenjia gatiba kana ni aria maramiaririria kana ni uria andu marerwo kiria kiriho tare ngori atiriri ugithie ndukare uguraga ki ugura ni uria mwendia arakwenderia kindu kana kiria ukwenda kugura no thio kore kiria ukwenda kugura gitire kuo kana wero ni wacenjanirio riu haha andu niguo marona atiriri ni ta marenda gucenjanirio Ruto na Raila na hakonekana hena hidden motive tondu hena political motive ya BBI tariu ungirora uria gukoretwo kwina ungumania thiine wa bũrũri witu wa Kenya ri ngikuhe bathabu ma bũrũri no make na Sabina ni ekwenda atwire tondu we niwe chairman wa committee ya health riria gwatwikire KEMSA ni kwa yo mbeca ri na we niwe chairperson wa health ri na president akiuga thutha wa thiko 30 ni uko kwina kihonia kwagite gukorwo niki tondu ciurita icio nicio andu mareuria makarigwa atiriri tukwaga kuga na president we mwene araigire wega Francis my brother ati kurateo ciringi bilioni 2 o muthenya ikaigwo agiko ni cigo keyo bilioni 2 o muthenya ri mweri ne bilioni cigana ne bilioni 60 mwaka ri ne bilioni 770 ma 20 gloria atiriri ungirora mathabu maitu na gacuri unjitikirie njugi uguo mbeca iria turahuthira per month ne bilioni 130 iria turarogota no iria turahuthira ni 206 billion out of this 206 billion ire henda deficit ya billion 78 right na out of this billion 130 62 billion irathie kuriha magoti billion 52 ni ciandona na makari na mawabici mao na ki riu andu makeuria atiri priority ha ehana atia o nigwa woici president we mwene ne waiga ni kuraiwo Sabina we mwene ndari aratwira uhoro wa maundu ma KEPSA uhoro wa COVID-19 billionaires riu ri BBI no ri tureruginya ni bilioni 14 ti uhoro wa kuhitithia ni uhoro wa priority gacuri ni wega ngwiciria ni digital communication na nginya level ya PhD na ni wega ndu guthikagiriria tondu
president ndoigire kũraiywo birioni 2 o mũthenya na ngwĩciria mũndũ ũrĩa wamũrĩtie tondũ we ngwĩciria niwe wathikĩrĩirie wega rĩ oririo atĩrĩ kũrahũthĩrwo birioni 2 kana nĩ mbeca cigani kũhũthĩrwo nĩ ũndũ wa thogora wa gũcenjia gatiga akiuga mamarauga birioni 2 amwe marauga birioni 14 no we ndoi mathabu mau kũrĩa moimĩte na akiuga atĩ korwo andũ aitũ mũhota kwĩrwo atĩ nĩ magĩcĩbĩrwo birioni 2 rĩ na nocio maraiya ti kuga ugire kũraiywo birioni 2 mũthenya nĩ kuga atĩrĩrĩ onacio maramwĩra nĩ kũraiywo rĩ nĩ maraiya mbeca irĩkũ mbeca icio ndoigire na okorwo no thikĩrĩrie clip yo wega ona korwo no icokerwo ti kuga igire na andũ nĩ mateng'erire mũno na nĩ andũ arĩa mamenyerete kũhĩtithia andũ aitũ gũthi kuga hĩ president auga na nginya ngathĩti ciandĩka oiga birioni 2 ciũrĩirwo o mũthenya augire aikorwo marauga nĩ kũraiywo birioni 2 na no maraiya o mũthenya rĩ ti kuga nĩ birioni 2 iraiywo o mũthenya. Number 2 nĩ anjũri ũhoro wa KEMSA twekire investigation twaheania riboti bunge nĩ mũmbunge ũngĩthiĩ thaa ici ona ũthiĩ thĩinĩ wa Hansard kuona riboti njega ĩ hau koguo ĩyo ti yo ĩgũtũrehete ha mũthenya wa ũmũthĩ. President nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa ungumania atĩ hĩndĩ ambia tondũ kwĩna BBI nĩguo tũtige gũ confuse nĩ hau president auga atĩrĩ tũrareherwo matũhũhũ maũndũ mangĩ handũ ha gũ focus na kĩrĩa kĩega gĩthĩinĩ wa BBI na ku focus na maundu maria mega kuga atiri no tuhuthire ndo gutire process ona hindi ria twekire punguza muzigo gutire mundu ndaiguria kiuria iria ya ekuru court signature gi verify ne mbeca cigana cia huthirirwo kana ona gwithio ginya county assembly process yo githina mbere ginya haria yakinyire ri kwa huthire to mbeca cigana gutire mundu wena gutire mundu oririe no horo kire wa BBI ni urareho thiini wa politics na ngwicire ni gwikwanira utogo morauga atiriri turekwira atiriri hihi tondu president ni ageithanirie ri kana hihi kana nĩ Raila tũrareherwo ingwenda kwĩra Mwaura na njĩra Kenya othe harĩa marĩ tu separate ũhoro wa BBI na mũndũ binafsi tondu turenda uga wikia wa kura hindi yo gwakinya siasa ni tukahura hindi yo siasa na gutire mundu onani kuria ngenda gu support gutire mundu kaningiriria na ni ngakorwo ndi clear ngenda gu support yo no kahinda-ini gaka ri he kindu ndirona haria ni ndirona ona kugikorwo mwaka wa 2022 o mundu uria gaikarira giti-ini tondu Ngai ni agatuhe mundu uria kona no twagiriire na wira wa manete Ngai ni agatuhe mundu uria tutoi no nginya kahinda-ini gaka tondu ithuma tukwemeragwo ni ngurire na kwa tutiramenya kana ona ni ngakorwo kana Mwaura ni agakorwo tutikamenane ni undu wa 2022 twambe tuurie atiriri kaka twareherwo haha ri turonire Mwaura thiini wa Senate na marikuo hindi ya gwakinyire ni formula ya ugai wa mbeca tondu he mbeca ciokaga kirima-ini nginya andu ta Kakamega mari beneficiaries makiriga Mwaura ni oitu tiendetwo Mwaura nakorwo ODM akanominatwo agicoka akirwa agiuka gwito Jubilee na akanominatwo he's a lucky guy mundu we munyaka muno no nyende kuhana Mwaura no umenye atiriri ni oi siasa ona nako gutwe ODM ni uria gwathiaga hindi wari mwena ucio na koguo hindi ria president onire atiriri na de thirikari de president wa bururi na de proposal yo kire andu kwa guteithika tondu ni ithu turugaga keki ria nene thiini wa bururi wa Kenya kihoto kigwo mwanya na vitina mwanya nduri wathi wakora guka mukarijini kana mujeru ukora no mugikuyu wathi river road ukora mugikuyu no gikora biashara nyingi ria ci thiini wa to Nairobi matura mothe thiini wa bururi wa Kenya urakora mai andu aingi muno ni agikuyu mararuta biashara yo koguo tondu andu ani o marabake keki ria nene ri wacoka gwakinya ni kugayori ni angi maragaeria nene wakinya ni murimu wa macani taru turathirukire na munya na horo wa kahua ni hindi turenda gwika biri tweherie ginya VAT hari kahua tondu kahua ni irio mbembe ititaskagwo mucere na maundu maria mangi mothe no gwakinya ni kahua gaituri murimu itu no aratinio na kahua ginya macani no maratinio VAT ukarora atiriri mundu uri urathi kurithia mburi ri na no kurikana kuria kungiri mundu uri wina ngamira ciake na ni itonga nene ri matirehaga igoti no ugakora mundu uratua macani rita kuherithio ukiaka economy ya Kenya na kugo president yake onatiriri aikoro formula no ni arehe thina thiini wa Senate tukwenda twikire watho na Mwaura ni oi watho waingira thiini wa constitution ni hinya mundu kugarura formula yo ugite atikara BBI ugite atiri gutire county kona mbeca maita matatu kana per capita mundu mwage na mbeca maita matatu ma county ire kana gukira mundu ucio gwe county ire tondu for example rekora hainikaga ni u he county imwe cio ta kurira ciana cia ginya school fees ginya makamarĩha university ginya makamarĩhĩra ginya gũthiĩ nja wa bũrũri tondu nĩ mahetwo mbeca nyingĩ mũno maheagwo equalization fund waginya ni ugai wa mbeca cia bũrũri magakorwo ati ugai ucio riro mbeca cia bũrũri agayo ri no maraconsider makaheo kagina kanene mũno no ta kũndũ ta gwitũ kĩharũri kuria tukorwo na ndinde nyorori wakora ena ikia kura ingi muno ona gwake ndi sub county igire no ni constituency imwe ona ndinde angienda kurikia irathi ciake ciothe kana guteithia ciana ciake ciothe ndangihota na mbasa ndingi kinya atiriri mheshimiwa Mwaura ndathikiriria especially mwanjiririo introduction part ya direct ya president ndaigura kigeria gutariria gitumi kia mutaratara wa gucenjia watho akiuga horo wa representation urugamiriri wa andu kuria bunge na kuria kungi no gai wa kigina heno hoti wa kwamba kunyita giki kiroka thiini wa
mendekithia ma gucenjia watho then uteti wa gituro gya president uhurwo baadaye no kwina hoteke kwa kuherania maundu macio meri kana marathie ha kwa ha atiriri Francis you know ni wega tukaragia uria kohana tondu Isaac Mwaura ti munyaka agwiriire asa nie danominatirwo ni kiama kia ODM ni wewe ndarutite thinde wa advisor prime minister Raila Odinga na niho Jubilee yanyonire ngirugama ruiro ora ni gucora macurete kuria State House Kutunyi ona ni ekunjira we mwene nigetha magucie mora mwena wa Jubilee niki tondu ni monaga mwanake uraria ma na wino camba na uratetera andu aria mena mawathe koguo horo we wa gutwikaga tande mathia makiururaga ugo makiuragia no to nominate ni maheni ciama inominitaga mundu ni undu wa value yake okay na tugia atiriri mundu gwitwo Sabina nie ndendirwo ni undu wa kwaria ma na maya no ndiraria tondu ndikwenda kuhenia munene ati maundu ni mega na time na timega nie ndikuhana ta Sabina no ririkane Sabina makoragwo na maina wa kamanda makoragwo na Wambugu wa Ngũnjiri makoragwo nio makoragwo makiuga atiriri marendia Raila Central na Paul Koinange jitekeria na reke jitekeria tondu nwaga mundu akaria ma reke of course reke Sabina tondu tutika gurukanire studio juge atiriri thina hau niho wokire tondu ungithie kwendia atia mundu na BBI no ririkane muno andu aitu ni makome ni andu ahonoku na ni endi ngai riria kurugama haria ona BBI njega yate ugi atiriri sasa nyoka ametoka wona andu majia kwaria uhoro wa uria mena mathina mao na ni baiga wega muno Sabina ati andu aitu mahuraga biashara right now no we na mbeca muhuko kawa kauri karariririo right now ni tondu ni ithue ni tukorete tukeririo uhoro wa kaho ni response koguo tungia kwaria uguo ri ona murimi uria muni ndagiririkanwo ona uria wa bacani ndagikate ndagiririkanwo tondu hena andu marenda kutinda mahureire munene ruhi makimwera maundu ni mega na Wanjiku ni arekatia ni aracabana guku kianda reke tuge atiriri BBI no ri ndingihota kweherithio na maundu ma 2022 ni very difficult tondu ona aria majirie kumiendia ni metereire muno tahe guka kindu gitagwo magic taru maraturite merite munene wa bururi ukatuwe warie radio maundu mothe ni megwekatia ni maracenjirie asa uguo niguo undu utari mwega munene wa bururi korwo uhoro uyu wambiriirie ati andu othe metwo wetha we wa tanga wetha we wa kiereweke by the way kiritwo kiereweke ni ndarithondekire ikuma kitaereweka koguo niguo na ukwira uguo na ngiuga wega twamukana uguo ciothe ni ikurira no right now uri andu makinyite kwajia kuona Mheshimiwa William Ruto agithutukanio gikionja hao andu ni maregete mora ndaigura muthenya ungi Musalia Mudavadi mutongoria wa ANC akiuga atiriri okoteru kwa muhiano ni ite icio cia bunge irathondekwo constituency njeru ati okorwo ndo Mount Kenya mutigo cienda ni itwaro Western hihe kindu andu mangite weherania uteti na maundu maria mari hori hihi hari kindu andu meguteaniria oko report ino ni kura kiure ni undu woteti reke tuge atiriri BBI ina ideas njega muno imwe hena gatithio taru ni uhoro wa atumia kunominate atumia igana ria 63 ni hau diretekania naho tondu there is no value in that no hena maundu mangi ungirorwo uguo mangitwika ni makuguna bururi witu wa Kenya taru gicigo kia Ruiruri kena andu 400 igana ria 20 koguo ni kiagire guko ikigayo kanyo na maita matatu kana mana no thina uroka atiriri ni umerie dawa yothe ona ina poison na niko turaiga atiri kono ko hena multiple choice ri negacira kega kandu matue toiga haha ni twetikira haha ni twagwitikira no toria ona waigwa umuthi Reverend Wainaina akihunja kiuga atiriri agiko ni muremeto kuheana 15% right now ri ni 35 mukuheana right now ngirora ri counties o mweri cia ikiheo billion 26 ni iraga tondu economy ya bururi ni yakire atia ni yathukire na mundu wetagwo president Bill Clinton ni agire wega muno ri arugamba president it is a economy stupid mugi koyo korwo economy no ithondekwo wega maundu maingi no ende gwikatia guthikiriria no riria mundu ungithia atia kuinira mundu ndasi mundu muhutunda ona twake kuthe ngudi tondu ni ena matuko ya mariko na hindi yo ri magacokora makona atiri thirikari ino niyo twathurire twamithura ri twathurire Uhuru Ruto in fact yari Uhuru Ruto no ri kinyete handu akoro Uhuru na Ruto ni undu wa handshake ati gugatwika atiriri riria Isaac Mwaura ahanirira king'ang'aine aiga ati when yara support deputy president William Ruto ati riu niwe athama kiama can you imagine
na hindi yo ri deputy president William Ruto niwe deputy party leader wa kiama kia Jubilee no andu aria mara defend president umuthi uyu ni ya Gladys Wanga ni ya John Badi ni ya Babu Owino riu Sabina ona tukiaragia horo wa mari muone kana na ruta acio ri Shuari ndio gugitikirika Sabina tuthie break ke guhendeke mutana thie break ndenda kwamba kuria maura atiriri president ara defend ni ya Babu Owino na Wanga mwiku mwatigire mwana wanyu mugithieko na niguo ngukuria wewe wa Kiambu na ngemi ciumaga na mucii nehitagwo no ni mundu na muthoniwe mwamba guthi kuhita ciene mwatiga kwanyu gukihia nyu mwahanie karia kaihu karia keragwo gatigire kwa githijwo agithi gucanga canga tondu ni manithoni ati president ara defend ni andu akungi na andu acio niki president amekite no tondu ni augire atiriri tugeithanie ngeithi cia geithanio ngeithi ni ofisi ire kuhihio uraira kinengerirwo kana kihio madaraka mariku ati ni wo saina kana ni we wikaga atia William Samoei Ruto na ndimu supportaga niiri niwe deputy president wa bũrũri wa Kenya ari ona ofisi yake no awagero no kurwa kinyitirira munene ndireiguria ki advisor wake rwaga dukanyitirire anga politically anga ndweke ati ndihota kuingira icio tondu nie ndire wacio na ndikwenda kuhurithania na nie ne njue ndire handu munene ona turi twaria kuga ati ni aramuhura no andu aitu no mathia kwendia narrative ati munene ararehe uyu aikati uyu no reke twitikiria atiriri ona tene twi ciana ri witu ni gwakorwo na ngaragu na kwende irio ciagaga ni twatherũkagĩrio ũndũ mayetagwo ya kĩgoi na ni atherũkaga igatherũka ukahinya ukaigua no nyumu ugacunga o wetereire ni ũndũ wa hope na haria tukinyete ri ti kwega kwina mwihoko ukaheo mwihoko haria tukinyete bũrũri na to Kenya uhoro wa mathina maria me thiini wa economy it is not unique in Kenya na turamenya mathina maria tuhitukaire ta bũrũri no ngicokorore the positive endu andu maroraga moimu no ti maheo ungirota gwitu uhoro wa barabara maino marathondekwo uhoro wa macani mora rauga ati ni tondu maritie macani twamambirie tene bungere yariho turaromanira no horo cio nginya horo wa kahwa 2018 twarena mucemanio munene handu hetagwo no class na andu othe athotha ite ciothe na gutiere horo wa ati kana kwina BBI kana maundu maria mangi mari kuo na ngethaitha ministry hidio ni minister wetagwo Kiunjuri atumite andu ake ngimera mwire minister oime office okay ground na tutikage na micemanio ngi yari mia kahwa ati twete andu athotha ati mukawa tuthie ground Kiunjuri yare muone wira ni mundu rorathira raruta magoro ngonia ni mundu thuri witwa Munya aikarete 1 year na Munya akirikia mwaka omwe ti reforms ni ireketwo na irahituka uhoro wa coffee reforms riu nicio icio na hena bill njega na turathirukire ona taru muthenya wa rucio gatinda kundu gwitwo Kandara na no gathiginyaga koigo muthenya wa Tuesday me kundu gwitwo Gatanga to ni marenda arimi mamenye na arimi makaruta maoni mao na arimi makugatiriri ikari wega atia president ri ndehota na kwiragwo kienjego hiure mwene wiga no akorwo we style yake ri titamuthurio gwitwo William Ruto tondu William Ruto nehotaga guthianga akorwo style yake ni ya guikara thiini wa office na akaruta wira kiuria ni atiriri wira ni murute kana ti murute na niguo thi na mbere ri na tondu nyumba itu turona ina irima ri ungikorwo nyumba hindi ya mathingato ni ndarerirwo nyumba ya ndoro ri ungionire nyumba ina irima ni kumomora nyumba kana ni wita na ithinga tuthinga ndenda guthaitha Gikuyu na andu akirima reke itwita na ithinga haria hena irima tutikurira thina no nginya tuthinge irima riu no tutikambie kumomora nyumba itu ati tondu ni tuona hena kana ndaigo wari horo wa style ya murutire wa wira nayo style ya Karo wa nyina wa Mbese aigaga tukaikiria ugu hanini ugu agatuhe ndagika na ithu tukamucokeria ceke tukahingura ndunyu riu Karo hingura ndunyu itanaonania mbica yaku ya skati